tondu ni umuthi ndi kurehero Maina Njenga. Okay. Na andu aingi muno a Mungiki. Okay. Ndacoka ndarehero andu a bururi wa Kenya. Riu kuri itagikwira kana tuma Mount Kenya kana tuma Nairobi kana tuma Eldoret kana ndingimenya. Mbara ikanjiriria kuri andu aya njuire ihana Kimira. Na andu aya andu monaga ngiaria ta ndi muguruki. Andu aya ni magatunya na tauni ino ya Nairobi. No ni ati mbara ino niguo ni kuneneha muno na ni kuhutia mabururi. Na tuhoe muno tondu ya kinya mabururi mugwanja gukorwo kwi mbara ni ugwati munene muno. Ndauga atiri Ngai aya andu a Mungiki no andu bekuraga mahingiririo guku ri gutiri uramenya ndigi kirathi na mbere koguo na tukuraga tutoi niki no kwina uru thirikari itu andu aya anjuire no ya Kimira ni makamurituhira muno na ni mageka maundu magatuma mumake muno. Nindakugeithia we mwega mwiroreri wakwa, we subscriber wakwa, we ukoretwo kinumirira. Ningenaga muno ni undu waku. Karibuni sana ndimunyite ogeni muthenya wa umuthi. O mundu haria ari na muthenya wa umuthi ni tuoka guku studio ni Shishito. Twina Prophet Maina wa OTC na gukorwo akiaraniria na ithui. Itana kinya hau o hanini tu ni ngwenda nguririkanie uhoro wa undu mwega muno ndinaguo. Courtesy of Tayari Lands and Housing. Dina project idirari nayo ndiramutangathiire kuria kwa Muthos na project iyo irari handu hega muno na ndiramwirite broti cio citirari nyingi ni cirathirire onacio ni nyendaga ngatangatha project yathira broti ile ndiramwendagiria ciringi 130 ni cirathirire ndiramwendagiria 130 cash na 150 installment zimeisha tondu cirari handu hega cirari faraini na citirari nyingi. Turacoka turakorwo twina mugunda ungi he mugunda ndirakwendeirie last week but one turawitaga Kithioko phase 8 na hindire andu mathire makiona mugunda ucio na nginya mbica cia mugunda ucio ni juni ucio nete ukona ni handu hega muno turagia na mugunda ungi o hau unyitanite no ucio turendagia tondu andu ingi ni mendire muno handu hau unyitanite no ucio turendagia Kithioko phase 8 ugo turawita phase 8 extension ona mbica ire ndirahuthira gukwenderia mugunda ucio uyu mweru no icio tondu no hau no mugunda-ini ucio ugakorwo ni director aretikirire gutunyitithaniria arauga no yureke tunengere andu aya tondu ni mendire handu haha muno. Uguo hau naho ndina broti kindu turari mugunda munene no broti kindu 15 kana 16 about 15 or 16 plots ci hau na ni njui ici citikaraga murata wakwa broti ici citikaraga taru mugunda ucio hari uri ni handu hega muno mwiroreri wakwa. Broti cio ni cia 50 by 100 gwenderia 160 otoria turakwenderia icio ingi 160,000 Kenya shillings cash na installment cio ka 180 balance uri hena mieri 6 ci haria wahituka matu town from matu town uguthie kindu dakika 10 dakika 15 ukorwo wi mugunda-ini kundu kuria kwina thitima kwina mai na kwina uthi wothe wa na mbere wihike ni hinya muno murata wakwa utana hitukwo ni mweke uyu kana ni kamweke gaka handu hau kwanza ndironire andu maroya maranyithania tufuroti tuingi ugakora andu ni marima ucio ungi ni gatufuri hau ucio ungi ni aka tumundu twake ni gatuguku uguo ucio ungi ni aka kamucii gake hau hurana beno ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ndukareke kuhitukwo ni ndugetikire hitukwo ni cimurata wakwa taru he mutumia uranjirite ndimuigireiria mutumia ucio ni arakarire muno ahurire ngimwira icio cia 130 ni ciathira akinjira Saimo wina moguo rauga niguo ngimwira niguo tondu ni acereirwo uguo riria wona message ino wona data gatha haha huraga thimu tu ona ni ngwiraga no huria na 0724 333313 0724 333313 wewe diaspora I am here for you. Ugienda kugia na broti just call that number tugutumira ikiria mapu maundu mothe tukuonetio uri gwika to nginya ukorwo wi guku no ugure broti wi kuu na tugagutumira title nginya kuu so mko karibu sana na bani ndamuhe cia thimu ugienda guthie site visit every Saturday uko na site visit kuthira na beyo office-ini kuria Thika building twetaga Mco Plaza building third floor room 302 mko karibu sana riu reke tugeithio tugie na Prophet nigetha tuigue uria Ngai arenda na ngakena muno gucererwo ni ndungata eno ya Ngai ni njugaga ngenete muno ndu gucererwo ni ndungata eno ya Ngai tondu ni menyaga ringi mundu ni ikaraga utakomenya uria kurathi na mbere no riria twacemania ni menyaga at least riu ni ngukorwo ndiraini-ini
ngamenyaga uria maundu marathie na mbere ni wega by the way ona Reverend ni atwiraga ni wega mundu agakoragwo na munabii wake tondu ungikara oro uguo ri ona munabii wa bururi nona ni turamubatara muno especially thaici maundu maria mekuo ni maundu maingi muno marathie na mbere na ni maundu maingi twaritie muno guku platform ini no na iringi ndano na Reverend akiaria no namba tutanamba gukinya hau ni ngwenda Reverend ambia tugeithie na tucoke tuthie na mbere kumania na hau. Thank you sana, karibu sana Reverend. Asante. Thank you muno mwiroreri witu niguo ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani ni njui Ngai no akumenyereire uria kuri uri na ni Ngai ni amenyereire kuma kwirigana na ngoro yakwa ina thayo niguo tondu wa mundu ro ta njui njitagwo Prophet Maina wa UTC niguo na ndimuhunjia wa kiugo kia Ngai na hunjagia nyendete Ngai niguo na ndiriganagira ni gukwira tukoragwo hare UTC muthenya wa Sunday niguo hare stage ni ya Muranga ni wetagwo kwa Inange niguo petrol station iyo ye hau ya toto tunyitanite nayo kanitha wina hemanda ihu hau oka Sunday naguo muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday tukoragwo hare bypass ya Rwai niguo we haha Kamakis kana umite na thika no we ngari ya guka direct guka na Rwai uge oigo stage etagwo Samata ni horo irwa Nairobi ruhitukiire niguo wona waigo hau ni ukuona kanitha wa ngorofa na ni ukuona kibau kina bisa yako kibau ke hau mundu ni akuona ukiuma ningi na mwena wa Kangundo Road ugu kanita stage imwe uge oigo stage etagwo Samata niguo umite na Kangundo Road waigori no farasi ari ugukira kanitha rironeka mwena uria na woka Wednesday Friday guguthikiriria tukuhoya tuigue Ngai uria kwaria na ura twagirwo ni gwika akiuga Ngai amurathime njoke njuge ni turari haha muthenya ungi angikwira uhoro wa kigongona kia murimu wa cancer niguo uria Ngai akoretwo akinjariria no ritu muno na ni ngwenda eroreri aitu matikoyo undu ucio na itheru niguo ni undu serious na ni turabatara mahoya muno kuhoera kigongona kiu na kuhoera murimu wa kuibada tondu wikuo na twakiugite mweri 29 naguo mweri 29 ni Sunday no turathie koguo ni tunyitite mundu wothe ugeni tugakorwo na igongona haria OTC niguo tugakorwo tukihoera maundu macio kuruma kigongona kiu gugikararia mirimu ya nda kure kwanyu inywe muragao ni cancer niguo kwanyu muragao ni murimu muna wa ngoro kana wa higo kana ki mirimu yo yothe Sunday tugakorwo irocio wa kuhoya niguo ona andu aria tiri wakwa waragia gutihikago niguo tiri uria waragia mirimu tiri uria waragia ati mwathoma mutikona wira niguo tiri uria waragia ati kwanyu munyua njohi nyuothe gutiri mundu ngiteithio ri ungi Ngai ni ahete undu ucio na kangwithia murigo ucio ngoro na muthenya wa kuhora andu na gukuma mirimu iyo koguo Sunday ino ukaharia OTC tukanyitanira na gutirarihio niguo mundu ndagage kuga ati ni kurarihio nikio itanoka no riu ni igongona tona riria wakiuma Nairobi watwaro India ri kana watwaro Kenyatta kana Aga Khan ri ndugithio kwirutira igongona ndikwenda gukwira uria wiragwo ni ndagitari kana uria India ingikwira we igongona riria uraigwa ungienda gukua ria gukuma kigongona kiu kana igongona ori othe ungikua ria tiri wa kwanyu kana murimu o wothe kana uria wothe ungikorwo ukienda ni ugakua igongona riu ni rigakwariria tondu Ngai ni atamburite magongona na twamurutira magongona uria kwagiriire nake Ngai akaingirira na agatwika mututeithia koguo ni gukwihoya Sunday no ugoka haria OTC nigetha tunyitanire na ni njui Ngai witu ni ukurathima na gwike maundu mega maundu ni maingi tukahoera no haria itota gutariria mothe haha koguo ni tunyitite andu othe ugeni akurinu aria matea kurinu othe kana hana atia ukamuthenya ucio na nie ni ndiraiguithika kuri andu makahona cancer na kira kiratuma Ngai akorwo akinjariria undu no ritu ni ati murimu uyu ni urwaritwo ni andu aingi muno na angi matiramenya matire mathie thibitari ona matieciragiria kuri angi mangimenya mamake na angi murimu ucio ni guikirio maikirio koguo
nä ngwenda å goka wä tä kä tie na niä nä njå Ngai witå nä egwä ka å ndå tondå Ngai witå nä ahotaga ciana icio iranyua njohi no tå ciheanire kwa Ngai makuä ra igongona rä a bamĩrĩ yaku kuä ra mwana å cio å twaraga rehab å kamå rä hä ra mbia nyingä no ndå rä wa kuua mbia icio nyingä å thiä å gerie Ngai uge Ngai ndagå ra thimiti ä no kana niä Ngai ndagå ra itä ici nä getha ciaragä rä rie bamĩrĩ yakwa må thenya å cio igongona å rä othe å kenda kwä nyitithania narĩo kana ũngĩenda rĩkwaragĩrĩrie Sunday ĩtĩkĩra gũka na Ngai nĩ gũkũrathima tũtirĩ tũrariganĩrwo nĩ gũkwĩra no tũrakĩgũra itĩ na nĩ tũgeretie mũno tondũ rĩu tũtigĩtie itĩ 300 tũtigĩtie itĩ 300 hĩndĩ tũramũra tũtigĩtie itĩ kĩrĩa 600 700 rĩu tũtigĩtie itĩ 300 we ũgũrĩte na we ũtagũrĩte no ũkorwo ũrĩa ũtagũrĩte nĩ aiguĩte no ndakuithĩtio mũrigo kuua kĩrathimo kĩu gĩake kĩ ũcio ũrarega uge nĩ nguongerera itĩ 2 nĩ nguongerera itĩ 3 na rĩu kĩrĩa tũreka no kũrĩha tondũ nĩ iraumire China ciĩ gũkũ rĩu ciĩ kambuni-inĩ ĩrĩa tũrakĩrĩha nĩgetha itĩ icio ciũke na ũtigĩtio 300 we wĩ hau tũteithĩrĩrie na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega na nĩ twambĩrĩirie kuoya members a kanitha na thengiũ mũno nĩ andũ arĩa othe me diaspora mwĩtĩkĩrĩte kũjoin kĩgongona kĩu kĩa bypass kia born again Ngai aromũrathima na mwĩke wega na no wega ũheane namba ĩno na mbere makũhũthĩra ũkĩenda gũtuĩka mũmemba ona kana wĩ Kenya kana wĩkũ ũhũre namba ĩno ũtũme ga passport gaku ũtũme na ID number na namba yaku ya thimũ no ũmĩthome namba nĩ 0743 563043 ndĩmĩcokereria rĩngĩ 0743 563043 ĩyo nĩyo ũkwĩnyitithania nayo ũkwaria na mũndũ wĩtagwo Pastor Ruth mũtungatĩri mwega mũno na nĩ egũkwerethera maũndũ mothe na ti mũndũ mũngĩhĩtania nĩ mũndũ thikagĩrĩria mũndũ yani ahana ũtani ũtungata ona rĩrĩa itakĩrĩ ofici rĩrĩa itarĩ huduma-inĩ nĩwe ndigaga na agatungatĩra andũ na makahũrĩra thimũ makanjĩra nĩ makenete mũno mũno koguo waria na Pastor Ruth namba ĩyo tũtigwĩkĩra hau nĩkĩo ndaiga thomo no nĩ wega ũmenyite nĩgetha ũmũhũrĩre ĩrĩa niĩ ũngĩnyita nayo ĩkoragwo 0723 006 332 0723 006 332 rĩngĩ ũngĩenda gũtũgũrĩra gĩtĩ kana gwĩka ũndũ ũngĩ no nĩ tũrabatara kinya sound na nĩ njũĩ nayo no ĩkuonekana tondũ Ngai witũ ena hinya na gũtirĩ ũndũ ũmũremaga rĩu rĩ nĩ wanjĩta na niĩ rĩ ũmũthĩ tiga ũrĩa ũnjethaga ona niĩ ngũigua gũgwetha tondũ niĩ harĩ ũndũ ũkire niĩ ũmakĩtie ũrĩ wamaka ũgũkĩra ũmakĩte Ngai agakwarĩria kĩũndũ na nĩ arakuonia ũrĩa kĩhana ũkanyitwo nĩ guoya ũkanyitwo nĩ kĩmako no ũndũ ũcio nĩ ũtũmire kinya make mũno tondũ woka no gũkĩra njũkĩrire ndanjia kũhoya tondũ ũkire kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ na ũndũ ũcio wakorwo wĩ mũritũ mũno ona ndoria Ngai rĩ ũrenda njuge atĩa baba Ngai anjĩra nĩ ngũkuonia ũrĩa ũriuga rĩu nĩ ngũiguaga ndĩna thĩna mũnene mũno ũtarĩ ũrahũrĩra thimũ na niĩ rĩ ndatinda ngiuga atĩ nĩ ngũkũhũrĩra wakĩhũra mbere rĩu rĩ ũtananjũria maũndũ marĩa ũrenda kũnjũria rĩ kotangĩreke nyambe njarie marĩa Ngai arĩtie ũtukũ ũmũthĩ tondũ niĩ ũmũthĩ ndĩkũreherwo Maina Njenga na andũ aingĩ mũno a Mũngĩkĩ ndacoka ndareherwo andũ a bũrũri wa Kenya rĩu kũrĩa itagĩkwĩra kana tuma Mount Kenya kana tuma Nairobi kana tuma Eldoret kana ndingĩmenya na andũ rĩ a bũrũri rĩ nĩ gũteng'erio megũteng'eretio andũ aingĩ mũno ndiũĩ kana ũrĩ wona andũ mateng'eretio rĩu tiga arĩa ona matigana arĩa mareka maandamano andũ aingĩ biũ no kuma na rĩrĩ kũrĩa andũ morĩire rĩ nĩ kuma na ihingo nona ũrĩa mũndũ ekĩraga kĩhingo kĩhingĩra ng'ombe tiga rĩu cia tene rĩu ĩkĩra kĩbati tarĩ kĩmũrango no gũikũrũkio ũguo rĩu rĩ andũ nĩ mekũrĩte mũno aingĩ mũno ona niĩ no ngũire tũgwĩkĩrĩte rĩ ndiũĩ kana nĩwonaga andũ aya mainagĩra
waheshimiwa mekirite makuo mena maguoya tita ici ciekiragwo ni andu acia maciama makuo mena maguoya maingi muno matungu riu nguo gwikirito kinya haha alafu kuma ire gwikirito ni ta kinyatha ndi kuhanaine ciuma cia white biu no yuma white neno yuma white not white ire piwa ire ta kirimu uguo riu andu mekurite megutengeretio mekirite nguo iriku icio ithuothe kinya nie nyuma ho haya tukurite biu riu turite ri kumira andu a mungiki na ori ni ta mauma thiini wondu ucio no ni tao megutengeretie andu no ni tao ti tao ni ta kiundu tondu ona ori amwa ori no mekuraga Doria Ngai atiri one kuga atia ndaigua nderwo atiriri andu aya ri uguo rona morite ri uguo niguo bururi uhana nao andu maina njenga ri nite kurikanire nao na tite kurikanire nao no andu aya ri riciria riao riuma rinyite andu mamaingirie mungiki no riu na ure mokire ri tondu andu ni kura mekuraga mona handu hatutigo turi aiki na guti andu twanyita ri riu meguthiaga ugakora ni handu ta haha uguo twaingira ni ta kigo down ukona ni kiahingo haria riu aria megukite ri kiahingo no ino mwakinya mwisho mutina gwa guthie riu ni mekuhingite nyingi muno riu mahinga ri andu amwe ni morire no ni kuri andu mahingiro tari kirumu niguo giki kingi nakio ni kiahingo giki kingi ni kiahingo Doria atiriri na twenda white ri kwaja nie hingiriirio gia keri gia keri riu kuma mwisho uria nona Doria riu ri ndauga atiriri Ngai aya andu amungiki no andu bekuraga mahingiririo guku ri gutiri uramenya ndigi kirathi na mbere koguo na tukuraga tutoi niki no kwina uru kwina kira kiratuma ture no tutiramenya ni ta igwe kindu kiaripuka haha ure no ndo niki niguo andu acio meacoka mera maina njenga atiriri ni twamahingira othe niguo nake maina njenga acokia auga atiriri andu acio othe ri mahonokiei koguo kuma na uru munene muno niguo no meciria mandu na maina maga gutwarana maina auga atiriri ni muona andu acio othe ni mwamona mauga metikaniria wega mahonokiei tahonokiai andu acio biu uhoro wa thira andu mahonokio aingi muno niguo muno na nie ndiraria uhoro uria Ngai anjariirie to ni nguiguaga mugambo na kuonio niguo riu ri uhoro wa thirira hau ri ndikwenda kuongerera mundu ni etaurire niguo ni kuga bururi ri kwina ugwati no ni ukuriumira andu akuhonokia ki bururi andu aria angi niguo koguo ni tutengeretio muno riu uhoro maina ndinamenya uria ukangire tondu kinya ni ngurehagirwo we riu makiaria na aya ri ne ndironio maina kimariria ri ndironio aya na riu nani ri ndirenda mamenye wega biu tondu riu haha ri mahota gwiciria ne ndi kwambiriria kuingirio tondu ni ndiramenyeka no gutwikire andu acio othe ta mahonokiei niguo uhoro wa thina na wathira wino ukirira njukirire makite muno tondu reke ngwire ihenya riu ritiuma inini niguo ni uru andu othe atumia athuri anake ciana ithuothe twathie tuhingiirwo uguo ni kuga atiriri no kuri kundu tungihonokera niguo uhoro ucio cokire nie wathira na wathira biu we riu ri Reverend ri prophet reke ngwite prophet tondu ni maundu maingi muno waragia guku na ni makaga muno riria waria maundu ta macio no ni ndakena ni kuigua te hena ihonokero na maundu macio ni twaragia muno na hindi wengi na ni nyendaga rimwe ku upload video icio rimwe na ni ngwenda producer tondu no menya ni kuri andu angi nyona magithi ku comment guku ringi mundu utatufuataga hindi ria twaragia na kuria ukakona riu ni mundu ucio ni tararia riu agaki taru he ndumiriri waririe hindi ingi ngiona mundu a comment hau gatiriri kai waregete kwaria tene niki ngiuga mama makoni ngumenyete
anga ingiambire njoyaga video karia twaritie na kuria ndigekire hau njoke ru njikire no na riu ona kire ni gigutumaga gwethe muno prophet ni uhoro wa twaragia kwari mwaka uriku ndika ni 2022 maybe 2022 or 2023 uhoro wigi bara cia mabururi ukaugaga kwi mabururi mugwanja na bare yo ni kaneneha muno bare yo ni karora ndika no ririkane ya ririkana wega ndoci ndawariria kwanja ihinda inene muno no kiari ihinda inene muno no giteterithia muno na riu warora uria gukoretwo gugithi na mbereri uhoro wigi taru gutarigu uhoro wa Israeli na Iran ndiro uria kurathi na mbere niona nto kiripu ndiraikagirio hwai niona ndamenya kundu kwi bara ukaigua America ni ingirira ni yahura Irani na muhurire riu ri ni ona nikio ru ndirarigirwa na nginyire ni ndirakuhurire thimu ndiro ni no ndirakomete gatene riu ri ndirarigwo atiriri kai na ndirerora video na ndahota ni gwikira link yo haha riu na nikio ndirakuhurire thimu ndirarigwo atiriri bare no kuringana uria rathi ri uguthia atia mwisho riu ri bare no ri ora to miaragia ya mabururi mugwanja ri niguo nenjwe hario kirona mabururi makiruite no bare no ngai niagite ni kaneneha muno undu ikamakia thi yothe na niwe ni muramakia negathi inyitite mabururi bururi ukenda kuthi guteithiriria bururi uyu naguo bururi uyu naguo gateithiriria uyu bare no ikoro inene muno na ni nguririkana ndaugire hindi ria gugakorwo kurituhite muno mabururi gukirwo ri na ku Kenya ni gugakorwo na thina munene muno muno na bara iria ciekuo ri cia mabururi andu mangicoka thutha fiu murore kuria twayagira nja handu mahutini no nyende mucoke thutha fiu muthie murore uria twaugite na kiria riu gikuo uringithanie ora wothe twagwetire niona ndiraigua America ni ingiriirio horo ucio ngamaka tondu video iyo twatariirie uguo iri niguo na yaingirira ni gukarituha muno na no ngai yokire niguo ngai arehe kiundu tu gitume irugame tondu ni kuingirirwo ni mabururi na mabururi mangiona matikuingirira yani mekuingirira na hatari riri gitumi kira kiratuma maingirire maguciririo tu no kiundu ya kwenda kuingirira ni gwenda kwariria andu aria me mabururi macio mena bara niguo nie ni gwenda mahoe na rikio njugaga atiriri nie ndi ngai wa kuhoera bururi na mabururi tondu ngai ahirio tungata wa thi yothe nie no nyende kwira andu aria me mabururi macio na aria ndirahoya nao me mabururi macio na aria marahurira thimu nie ndimwire muhoe tondu uru igukora bururi ukoraga mundu wothe ukora mundu wothe niguo na dio ndiki uronekana ni gukurituha muno niguo na ndakwirire ni kuri mabururi makahuro magikaiga ni gucoka uria mari ni magaikara muno magigacokia riri wakuo niguo ni magaikara neu ndikio kana ihinda ikinyu kana ni ringi ngai augite ndio kana ni riri kana ni ringi no ni ati bare no niguo ni kuneneha muno na ni kuhutia mabururi niguo na tuhoe muno tondu ya kinya mabururi mugwanja gukorwo kwi bara ni ugwati munene muno makinya mabururi mugwanja niguo gukorwo kwi kuru muno ona andu aitu aria menja matikuhota kuruta wira na thayo to ni gukorwo gwi kuru niguo koguo ni nguga andu mahoe tondu ria twakiaragia riu gitarora thi wa kindu 2021 kana 2022 2021 kana 2022 ukikara kirora thi wa hindi iyo ri na nduri wahinga kuma rira twaririe ihinda riu riothe uke kuhingira haha ri nduna tungiuka tugitira aria makiguire ri woire ikinya ririku to ni twa uhoro ucio ngai ni awa ndio tutiathikagiririo muno tutiathikagiririo muno andu matiathikagiririo hindi tutingiathikiririo no na hindi ni twarumago muno indi kwirago nani waragia ngakira turehagira munabii agatwira maundu wa gutumakia riu ni atumakirie riu twire undu ni ndio tungigiwa ni ndingiuga uria ngai atanjirite tau nanga waigua ndumiriri yo ndaheana
yoria Ngai anyonirie na Ngai gatandamiongerera ndunongerera miongerera niguo na ruto kuru ucio ri ugacoka kwirehe riu andu maririkane koguo ni wega ona we utanamba go comment hau uru kuri agikauga uri take tufuate na kuthutha ri augite atia to nie ni njui ati maundu maria mothe njaritie ni Ngai anjirire guti undu no mutakahinga niguo wothe Ngai anjirite njarie ngaria gutiri undu takahinga niguo na Ngai akiuga ati aya gutiri takahinga no aya magatigirira meka uria ndakwiririo mere niguo koguo bururi ni kiorona urathi na mbere na kurituha ni kiorona bururi ni wagagite muno andu ni atukanire ni kiorona kinya ndaikirio ka video kangi bururi wa Tanzania ni andu awaria me Israel na aria me kiria Iran maraigire ni megwetha ni maretha njira uria mekwamba gucokia andu ao nayo Kenya iraugire andu aria me mabururi macio memenyerere bakageria kugerera kuria gutari iruironie ka video kauga gitanga karigo Kenya gukorwo kuhana ati aria mareciria kugira andu ao aya mero na waiga ati muimenyerere na mundu agerie kugera kuria atangionera utangionera uru handu amabe maiga andu aria me kuria Iran na aria me kuria Israel mamenyora makugira twambe tugire andu aitu mambe meke atia mehere Kenya ni kwagire andu matari tha andu eedi na matiri tha na moyo wa mundu ucio ngi nima nona na nikiorona bururi riu kwina bara nanja uria Ngai augite Kenya ni gukarituha riu ti hindi bara weranyita thinga wega riu ndugieterere one thina uria gukorwo Kenya ni munene muno riu taru tondu Ngai igire Kenya kwagia thina ucio ri tukagia na ugi muno twende kumenya Ngai arenda atia na reke ngwire nona thina uyu wikuo urathi na mbere Kenya nigwenda kuga atiriri bururi wa Kenya ni ukagia bara na ni ukarua na mabururi kana bururi na undu ucio Ngai ananjariria muno na ngona bururi ukigia bara ikanjiriria kuri andu aya njuire ihana kimira na andu aya andu monaga ngiaria ta ndi muguruki andu aya ni magatunyana tauni ino ya Nairobi no guo moire iciri meguthi manyitite iciri yothe riu maingatire andu othe manyite murango kubwa maikuruke mambatite uguo pagani mamenyite uguo no menye maigagirira kuigirira na ndakwira atiriri ni kuri hindi iroka ni makaugaga tauni ni kuri hindi iroka huka mutika maigagira mawira hauja tondu andu acio mokite bururi mebangite moi ni magathana moi kure guothe target yao kure guothe marenda mara target ni gugatuika kwao na andu aya ni magakorwo mebangite muno na bara koguo ni magatuhura bara igakorwo edito muno tugiuka kumenya kana kugutuka ri tugakorwo tuhurito muno niguo na njuge hindi iyo ri no gwakorwo gwikuritu tondu ni kuri thigari imwe igakorwo mwena wao koguo ri gukorwo mwena wao ri ti kuga ati ni kumahura kana yani we muthigari ni uragitira Nairobi no ni uranengere andu aria athiri turoka hana mutheherai hana tubangite u tumei na thutha na ndakwira guku ni gukarwo kinya na ndege guku bara ya mabururi riu inde iguru Ngai ndaritie maundu maya niguo ona yaga kurwa ihinda-ini riri nie ngwenda kwira andu a bururi wa Kenya hoerai mabururi maria mena bara tondu bara teyo ni gakora bururi uriku uyu na ni gugakwa irimu nyingi muno tondu makoya bara yo tario maandamano uria guthia maandamano koguo na ni ugakoraga gukirwo andu maumirire bara maihurite bara makirorera bara koguo ri andu ani mokite mehotorete no mahote guciarana maihũrie Nairobi yothe
gite kia gavana igakorwo ni kiao, KMP ni kiao, kina ni kiao. Nona koguo ni andu mebangite na ni ngwenda kwira andu a bururi ona njire thirikari itu ni ndiraria ta munabii wa Ngai ndi thiini wa roho na inyui kuri njire ria muroraga nayo maundu no thirikari itu andu aya anjuire no ya Kimira ni makamurituhira muno na ni mageka maundu magatuma mumake muno uguo mwetĩkĩragia moke na guciarana na kumarehe matari ibande andu acio mekite ithabu riao magaikara thi na makarikia na andu acio ni maikaraga thi o wiki kana mweri maita meri makiaria uhoro wa bururi wa Kenya na meciria mao tucigirira mara target manyita tucigirira tu ndakwira ithuĩ tukaragire mundu wa mbere kuma Thika gucoka uguo wana gukoro akamberia kwaria kuma Kino kana Kangemi gucoka uguo ikamba-ini maria bageria kwariria kiria etagwo atia haria Mombasa Road haria Murorongo gucoka uguo tondu uguo igwa ndakwira video ino ni kuri hindi ikaruto uguo itrendi undu uyu ugikika koguo ni wega tuhoe tuhoere kuria kwina bara te ndikanoke bururi toyo na Ngai atuhe ugi na thigari citu thirikari itu Ngai amahe ugi wa amongerere ugi wa kumenya maundu muno na kumenya niki kihithe niki giatuma andu aya magure nyumba uguo niki giatuma petrol station riu ciothe ni ciao kinya Gikuyu-ini urakora petrol station ni ciao ai kurathi atia turathio tutindikito o tutindikito na ni kuri hindi igakira marathi maigirire inwe andu acio na no njitikie uguo Reverend tondu wa riri no ona gari mokwiragwo wa maithotu wa ruthiomi andu acio oiguaga mundu uga ati anga ndina mu kiria fulani arenda ati mugunda ike mwanga kuma ha nginya hai wa milioni 500 acio matie thina kugura nuona tajira ni ringi waiguite uguo ni umbundu yonde o dieta twarie muno umuthi no maundu maguraiga oraigwa ngiuga no ndana magweta ngamagweta ona ndu makari gwaria mangitutunya ati wena Reverend na ni uturehaga iguru no nie nguga etererai niguo kwina hindiro iroka niguo andu acio magatuthuraga nduthuki murigago kano aria moyo na ni mekoro nginya na micinga mekiria na menda gwitikia ko thirikari ni kwenda gwitikia ri kana unabii wakwa ne wa mari umuthi ni maingire iciri mokire rucini tene matekumenya niguo mahinge kona ciothe maingire nyumba cia andu acio maga kuruta indo cia bara maga kuruta nduthuki maga kuruta micinga moke majire Reverend no atuhenire ke tuguike thiini iciri ni rigicerio nima kuingiro tumenye kana unabii uria njaragia niguo bara ngiuma hindi yo reke ngwire na wone kuhingo kwiro gutire kuma na gutire kuingira maingire nyumba ciao maingire mawira-ini mau mone indo iria mangiruta ona ingi thigari matire nacio no ngiaria ri monaga Reverend ndaramenya uria rauga tagwicirira ta muguruki nie ndie ndaguruka no maundu mau ni mageka atia magoka riu ri kiria ri Reverend riu maundu maria mekuo tha ici nginya ta rugo kwina maandamano ni ruju kana oke maundu maya to no waritie muno ri riu guguthie atia ni urigwa andu ni kwina kiririkano ni kurerwa ngani ni gukugia na ikuo nyingi muno kuringana ringi uri andu marauga ni maundu wakiaritie riu maundu macio ri uramona atia kana uguo ri uguo raigua uguo ndirakwira ri no guo rona ri tukiaria horo wa mirurungano ri ndiari kuo no twahuthagio no twarumago na ni he hindi waugire mirurungano ni guthira na igithira igithira kana waririkana kwari 2020 maandamano-ini ma muico maraira mariekire saba no kirumwo muno na ningika mahoya ngimera maandamano maraira ni marathira ngirumwo ni andu na hindi yo na andu aya no mamberia kuga Raila athirugamia mirurungano migomo ni tondu biacara citu ni irathuka riu ri ndikiui andu a mendaga atia niguo
na ngai agikiuga mwa gwika uria njugite ri no gukugia mirurungano enge meingi na ni gukorwo igithira ungitara kuma thirikari ino yuke ri gukoretwo na mirurungano igana meingi haya ihinda ria tutigaritie mirurungano iria gwiko ni meingi gukira iria ikitwo ona nie undu uria ingira anake aitu a Gen Z nie no ndimerire atiriri ni mekite mirurungano meingi thirikari nayo ni mahurite angi magaikio thiini angi magakua na ni kwagite kihonia president ndena kihonia kia mirurungano Gen Z ndena kihonia kia mirurungano atungatiri tutina kihonia kia mirurungano ni ngauga atiriri nari koro ciana ici metikira riu mirurungano iria tugwika ikoro ni ya guthi tukuite Biblia na mahoya twathi okorwo ni guthi haria bunge tugathi tugeka mahoya na Biblia citu kena na twathi hau tukuhoera kina toima hau tugathi ofisi wengi kana kura guothe marenda tuthie tugathi Meru tugathi Nyeri tugathi Kitale Eldoret tuthiururuke riu bururi na mahoya tondu kihonia kia bururi uyu gitire maandamano-ini na gitire kuri muthamaki kina ngai naguo bururi ni wagite andu a kumukaira ngai arenda andu me kumukaira andu mena tha andu megutuma kinya bururi witu ngai onene makwina undu kureko riu na tweka mirurungano ri andu aitu no marakua tariu aya makuite ri twekite video haha gikwira atiriri no mirurungano-ini ino kuri andu magakua rucio makwa mirurungano yo ethie na mbere koguo ona aya marorago ri magakua muno ri matireiguira tha mone rucio rwao ni rwa bata tondu saimoreke ngwire gutire hindi thirikari o yothe ijega kana ijuru iri ya hoto iyo tindo mireri riu ni kuga ndirauga thirikari ndireka te ya hoto na gutire thirikari o nemwe mungiuga ati mwathie State House kweheria muthamaki thirikari etikire waiga wathi State House kweheria muthamaki wambe umenye how direct negeku nima no riu anake itwe wamera uguo ri ni megukuruma na mone gutire no ndureka atia urauga na ari koro twauga muthamaki ni turenda guka mahoya State House na ni turenda tukanyitanira nawe kure gutigathio na kurumano kana ki nuna mahoya maria tukahoya makagarura ngoro ya muthamaki one na hinguke maitho tondu kwina kundu kungi atahingukite arabatara andu akumuhoera nigetha kiatia ahinguke tuthie kwira ira tuthie kwirigathi tuthie kungi tuthie kuri magavana o gavana tukamwira muthenya muna mweri muna turenda tukahoya nawe kihonia kia bururi ni kioneka no riu ri andu metigite ati nitumire ni muragire mundu witu nona no kiria reverend araria ri ndaheana ndumiriri ri ndikuonekana ta inoteithio tondu andu marenda kungethanira na thirikari tuone ora tia gasi ciguikanagirio tuone mwanake ora nyitire tia gasi aikire muthigari maundu mau matikurehe kihonia bururi uyu na ndakwira atiri na ngucokera niguo ngoretwo ngikwira 2027 maundu maya mathi na mbere ni andu aingi muno matakona 2027 na to Gen Z ona kuriona thigari citakona 2027 tondu menya andu anao mariona maruru mao atongoria mariona maruru tondu bare no ikuhurithanio ni ngai murona tari inyui muri hurago na inyui murona inyui mwina inya ni inyui muna thirikari gumuhuriro na inyui ni atongoria maandamano matimukinyagirira gumuhurithania inyui muninane inyui enyewe ni ukuona ora meguthianira kinya atongoria kuri atongoria matakona 2027 uguo turaria na nio enyewe mekuriana na no igwa he MC urakwire wana gukukiria wako ni kiria ni uri kora uri na ngari ara ko MCA mutumia aragwa na ngari oro cio rari ho anyway niona ndimenya ndi maundu mamwe ni menyaga ni uri mwe niona menya maundu mamwe wanjita ukanjira kwina kaundu gekika niguo no ni atiriri undu uria mwega re Simon
nona taru gutureta na mahoya Sunday makuhoya gukiri mundu ratuigana no akahuthia gukiri mundu ono gaturuma ona mwe live ona arigo arigo mahoya mandu kansa tondu we ndari arwara mundu uria wina kansa niwe ungihota gutariria ruo ruria mundu ageragira no mundu utari na kansa ndangihota gutariria kana mundu wina murwaru niguo mundu nake mwana wake atakwireire maandamano-ini ono gitindo gitaririo ruo ruria mundu aiguaga atigo ni mwana ndangigua kugu ni kuona Reverend Ndudu ratwira we nona kugu aria matakwireiro ri megukorwo no rugari muno tondu gutire ruo maragerera niguo nona nguri-ini cio itie na ruo nona tondu ucio agikua ri nake gugitura mosari itwaga thiko ona saitoti matiakwira makiriganira ono no egukua na ariganire ono areto Juang no ni athikiro ndio yo kuria kuri no kuriganira niguo heno ngiora kwirire ha mwiki undu ucio no ri kinya handu no riganire no origanira ka turirikanaga gutiri hindi tukona mwanake ucio ringi niguo kugo ni wega twiyuria atiriri ta Gen-Z Ngai witu ri maundu maya magikika ri na githi ndarona na githi tiwe uyu uria angika bururi witu uhone riu Ngai tuonie njira niguo na nie ni moke ndimatongorie nie na menda tuthie mirurungano yo ya mahoya nie ni ngumatongoria na njete atungatiri na njoo atungatiri moke na tuhoe no igua tondu ithuĩ kira turenda ri ti andu marue ti thigari ikue ti Gen-Z makue ti ciana citu ithi njera ithuothe kira kiratuma tunegene turenda mathina mara me bururi meke atia mathire yani kironda kiria ki bururi turenda kihone gikuhonio no na turathi handu ha kihone o mundu arathi na muigua agatheca oge agoka na cindano agatheca uria ungi agoka na bini agatheca kironda giki gitingihona na ni ngwenda kumwariria Gen-Z ukai tunyitane twambiririe mahoya ma guthiururuka mahoya gutie handu hagaikio tia gas mahoya hatire handu turabatara kurangirwo na mucinga tondu gutie mundu kahutia kindu kia mundu na ndirauga ni maiyaga no thiini wao ri no kuri andu mokaga mabangite kuiya na mundu ucio raiya ri ni uratuma mundu uria eke atia akue mukinyo uria ureka mirurungano ete kuiya ri akonekana tari uru areka atia areka riu ni ngwenda kuga atiri Ngai witu aiguire bururi uyu witu tha na Ngai atonye meciria-ini manake aitu na iritu amaririe na atonye ngoro-ini amaiguithie amaiguithie tu metikire tuthie mahoya mahoya ma guthiururuka maita 7 kana 10 kana 20 twika mahoya ona muthamaki ni amaka ona muthamaki wa Nineve amakire ni kuona mirurungano ya mahoya andu mekirite ngunia akienda kumenya niki akiro ndomererie kinyire itura ni guthirarira gathira twike atia twario twehumbe nguo cia makunia tuhoe nima muthamaki no nguo yake aurire yo thamaki akigutha ikonia koguo ona ithu kundu tungika muthamaki aime State House nima aige ndathi kunyitana na andu acio meru hoe ndakwira ciugo iria tungihoya hau muthamaki ni thiko icio ithatu kiundu giki wone giathira na gicenji tororiri taru anake aingĩ matire na mawĩra marenda mawĩra niguo kuguo tungiona mawĩra ri maandamano no mathire namo naguo wĩra ri ndukuoneka nĩ maandamano maingĩ no woneke through mahoya maria tũgwĩka niguo no moneke ona kwĩna ihinda rĩa Ngai kweheria andũ arĩa maikarĩte thirikari-inĩ mũno kundu kiu ni ndigua gigioka thiini wakwa kwira ihinda rigukinya guke o muthamaki aige mundu ukiritie thirikari-ini miaka 30 toka urutite wira miaka 30 ehera niguo no igua reke angi moke na andu acio meguka ri karia na itheti ciana ici niguo koguo ri no tuhoe na Ngai agaruranie maundu na bururi uyu utuike wa kuhona ithui wira witu ni kuhoya nigetha Ngai arehe kihonia no namba nene ri niria irarega kihonia kia Ngai ikenda gwika maundu na hinya wa mirurungano hinya wa
kurwa hinya wa ciugo na maundu mau matieteithia ni kiu no kio ingira bururi witu njire Gen Z njaririe mundu wothe tondu tutiuka no guo ngorotaga ri no akorwo ringi ona timaina no ukorwo ringi ni haha Gen Z ni atengerie muno ona matiramenya riu tureka maandamano niki ni turire muno no ngimuria riu niki guti mundu ungihota gutariria wega finance bill ni ndirakihitukire nerengire maregire niki riu kiratuma gwiko no Ngai akaiga atiriri haha twonire gugithie guthire ri Ngai akaiga atiriri ni ngurehe mundu wa kumuhonokia niguo nona wo tukuhingagiro ri tukona ku acio mathire ri no tutinamenya marikiire ku tukoro mathire guthira no Ngai ona ithui reke ndimwikire kihingo haha mutigothi na mbere ringi muthie mugakwe nona koimira ro mundu auga andu acio ni mahonokio kuguo ngiringithania undu ucio ri aya uyu timaina njenga no timugiki ino ni thirikari ya Ngai irenda gutuhonokia twisawa ni thirikari ya Ngai irenda kuhonokia andu na ithuiri no kinya twitikire kuhingira handu tuhorere nigetha Ngai arehe arehe kihonokero kia mathina maria turagerera tondu o mundu uyu arauga u no uyu arauga u niguo ngithie kurikia ri to nigwirire ndikwendaga kwaria muno umuthi niguo no ni atiriri Saimo korwa ndo ametekera moke twike mirungano ya mahoya ri ndamukwira ona no maigana ni mundu ni ariirio ni Ngai niguo ona he mundu mujenzi arahurire thimu arakwira ate arajira mundu wa Ngai ona aranjaragire na githweri no ni mugikwi no njaragia Ngai aramuteithia arathi arona video tukoretwo tukiaria arauga uhoro ucio waritie ri ni no njitikanie naguo riu niguo koro andu aya ngi no metikire na aranjira ni kwanjia ku organize onekana amatwarira idea yo ri kana metikire gutonya thiini wa undu ucio uriku ucio wa mahoya na we arauga na mundu urumagirwo ni andu aingi araiga ni ma uguo no nyende niguo twike mahoya koguo ri ciugo ira ndaugire ni mageka maandamano makinye handu manogeri unu mundu urugumagiriro muno niguo no anjirire ma ni twike mahoya tondu riu twathie maandamano-ini no turakua twathi na guku tutire wira twathi na guku fea tutire ona turathi kungi maandamano kundu kunene muno ona nduri kindu gia gucoka nakio niguo nona anjira ni ona ni ndeiguithika uguo raugire niguo koguo ri bururi wina kihonia niguo wa thank you muno Reverend ni kwaria maundu macio waria na ni ona ni no njuge uguo tawe kwa andu no metikire ri tondu ni gwikitwo maandamano kwa ihinda inene muno maandamano ma bara gukoneka bara gukoneka maundu maingi maritu andu magithii gwetha kihoto kiao kono ndu no metikire mauge no gwijiria hau ona ho ri rutiga we waragi uguo ri ona ahunjia no matubiraga tondu kono mumire na campaign iyo ri tondu ringi riu ukoraga we nawe wari uhoro ucio ni ugukorwo wina bara nditu muno na gutiri mundu ringi ungikuunga mkono no taru ungiona mundu ungi muhunjia ungi egumirie ungi ukorwo na ahunjia ingi ni meumirie muge twike maandamano ma mahoya ri ni moke andu ni makurumirira undu ucio nona mangiumira twikire kora niguo mundu wothe ukumira barabara ena Biblia ndakwira gutingiuraganwo gutiri kindu kia mundu kingithuka gutiri ona kiona ona andu magikena muno riu ndi hindi twanjia kugera njira iria iyo niguo twike mahoya tu hatari undu ungi niguo korathaka jesi yo yothe kuite o mundu Biblia uthi mukihoya tuizo kihoyaga ndugathake no undu ucio na kwira Ngai no ikurukie hinya ndagike weyo niguo one haya koguo ni mwanjihoka oki ni muna mirurungano ndingimuteithia oki ona thigari no ikuhuruka riu tondu na wira waho ri urari gukihura andu aria niguo aiko ni mwandambura ri nguhonia ngoro cianyu na honia ngoro ya thirikari niguo riu bururi utuike uyu no riu kira kiho ri ni kuri andu matendaga bururi uhone tondu wa sympathy ciao nona umundu kuri maire njiri ethaga umenyerere kwina maandamano kwi mundu uragunika ni arona mbia niguo ria kwina maandamano kwi mundu ragia na maireji yaritwa nona riria andu marakua
ria kwagĩa na maandamano nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩaga na ciugo cia kwaria angĩthi mũcemanio-inĩ ndarĩ korwo na ũndũ wa kuuga rĩu no waririe maũndũ ta mau koguo rĩ Ngai witũ atũiguĩre tha na tũhotanĩre niĩ ngiuga tũhoe tũrĩkie ona no guo ngwendaga gũkwĩra tũtikuongerere ũndũ ũngĩ tondũ horo ũrĩa ndĩ naguo nĩ mũingĩ ndikwenda tũtukanie maririkanie namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ũngĩtũgũ support na kĩndũ gĩothe either gĩtĩ kana tũgũre speaker ĩmwe ekũrehe rĩtwa Wilson Muthondu Ilongo nĩngũtarĩria ũrĩa nyonekananaga kanitha kũrĩa ĩrĩ no ngũririkanirie Sunday nĩguo mweri 29 ũgoka harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Born Again harĩa OTC kanitha ũcio wa hema ũriganĩtie na petrol station tũhoe tũrute igongona tũthaithe Ngai na niĩ nĩ njũĩ Sunday kũrĩa andũ Ngai ekũhonia tondũ na wĩtĩkio ũcio keitũhoe Jehova Ngai ithe mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nĩngũgũtĩĩa na nĩngũkwambararia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ithe witũ ndaria mwathani ithe witũ nĩ kũrĩ maũndũ ũnjarĩirie ũtukũ atĩ andũ aingĩ mũno mateng'eretio baba na nĩ kũrĩ kũndũ megũthiia makĩhingagĩrwo na kũrĩ mũgambo ũcokire waria ithe witũ wa mũndũ mwathani waiga atĩ andũ acio othe mahonokio matikone ũũru we Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthiĩte ũtwarĩirie na ũgatũmenyithia atĩ kwĩna ihonokero rĩa mathĩna marĩa mothe tũragerera ona ihonokero rĩa ciana citũ iria ikoretwo igĩkua ona andũ arĩa marahũra biacara na tondũ Ngai we nowe ũĩ ihonokero harĩa rĩrĩ ndakũhoya ũkorwo tũteithie ũkorwo tũiguĩre tha mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩkena bũrũri wake rĩrĩa ũrathira ona rĩrĩa kwĩna ũitĩki wa thakame no nĩ atĩ Ngai nĩ kũrĩ andũ makenagĩra rĩrĩa kwĩna ũru nĩ tondũ ithe witũ nĩguo methaga sympathy Jehova Ngai ndagũthaitha ndũkareke andũ aitũ mathire rĩngĩ ciana citũ nĩ ithirĩte ona kũrathagwo gũtarĩ na gĩtũmi ona angĩ makarathagwo gũtarĩ ciraha makuĩte na maũndũ maya mothe mwathani mekĩkaga ũkĩmenyaga angĩkorwo mekĩkĩte nĩgetha tũgwĩtigĩre ona kana tũmake nĩgetha tũkũmathe Jehova Ngai rĩu ĩtĩkĩra gũka mwathani narĩ korwo wahutia ciana citũ cia Gen Z rĩu mwathani twambĩrĩrie kumĩra mahoya twĩna mũndũ o Bibilia twĩke mĩrũrũngano ya mahoya ya kũhoera bũrũri ya kũhoya thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ndũgĩtonye thĩinĩ wao warĩrie ngoro ciao ona meciria mwathani mangĩtĩkĩra rĩ na githĩ we tio kũgocwo na wambarare mũno na githĩ towe ũgũkorwo ũkĩambarara tũgĩkũhoya na githĩ towe ũgũkorwo ũkĩambarara baba thakame gĩtia gũitĩka mwathani gĩtũteithie no tuonie njĩra mwathani nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa mũthenya wa Sunday ũrĩa twĩna igongona rĩa kũhoera mũrimũ wa cancer ona mũrimũ wa kũimbanda na mĩrimũ ya cukari na ya higo na mĩrimũ ya mĩthemba ĩngĩ baba mwathani tondũ ũguo nĩguo ũnjathĩte arĩa othe makanyitana na igongona rĩrĩ moke na manyitane na igongona rĩa gwĩkũra mĩrimũ-inĩ baba mwathani ndakũhoya mũthenya ũcio ũgĩkinya ithe witũ korwo ũiguĩte mahoya mao ona gũthaithana kwao ona kĩrĩro kĩrĩa makoretwo makĩrĩrĩra nyũmba mwathani ũromateithia angĩ mararĩrĩra mĩciĩ angĩ thibitarĩ ona angĩ mararĩrĩra njera na nĩ arwaru cancer mwathani nĩ tũkarũgama kinya ithenya-inĩ rĩarĩa ithe witũ marĩ njera matangĩhota gũka nĩ tũkarũgama ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa makoretwo me mabũrũri ma nanja matakahota gũkinya mwathani igongona rĩa rĩothe mũndũ akerutĩra rĩake kana rĩa ciana kana bamĩrĩ yao mwathani ndakũhoya rĩkaiguithĩka rĩkakinya kũrĩ we mũtararĩko ũcio ũgagũkinyĩra nawe Ngai ũmahonie marute testimony ya ũrĩa wĩkĩte na wandũ makwende makĩria nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai nĩ gũkũhoya nĩ tondũ wa mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ mwathani nowe ũngĩtũteithia angĩ mararĩra nĩ gũtunywo indo ciao angĩ macira angĩ gũkuĩrwo nĩ ciana angĩ mararĩra baba nĩ tondũ wa kwaga wĩra maũndũ macio mothe nĩwe ndera ĩtĩkĩra ithe witũ mwathani kũmamũkĩra na ũndũ wa ngatho ciaku Ngai nĩgetha ũtũteithie mwathani nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri wa Israel na Iran ona America na mabũrũri mangĩ ithe witũ marĩa mangĩtonya mbara-inĩ ĩno baba maũndũ maya no marĩtie 2021 ona 2022 baba na tũkĩmanĩrĩra ithe witũ na meho na rĩu ithe witũ nĩmo marekĩka baba Jehova ndagũthaitha tondũ andũ aitũ arĩa makoretwo mabũrũri macio mwathani ũromagitĩra no mage ũgĩ matirĩ gwa kũrĩra na tondũ hinya no hoti guoko-inĩ gwaku rĩ
we nĩ ũngĩhota kũrũgamia maũru mothe tondũ we no ũĩ kĩrĩa marorania na noe ũĩ mbara ĩno kũrĩa ĩgũkinya na tondũ ũraiga mbara-inĩ ĩno baba nĩ kũrĩ andũ megũthĩnĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ ndakũhoya andũ aitũ maririkane baba tũraiga kinya kũngĩ marutagĩra mawĩra baba nyũmba icio baba nĩ ironekana ikĩgwa baba nĩ ironekana ikĩhũrwo na bomu nĩ kũronekana kũgagaĩte mũno mabũrũri macio mwathani no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai tũtikwenda mũndũ no ũmwe akuĩre bũrũri wa diaspora mwathani tũtikwenda makainũkio marĩ ithandũkũ mwathani ndamarigicĩria na thakame yaku na hinya wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ũromahe thayũ ũromahe gĩkeno athamaki acio we Ngai ware marĩ muoyo ũthamakagĩra athamaki a igũrũ na gũkũ thĩ aria ngoro-inĩ ciao nĩgetha mbara ĩno ĩthire nĩ tondũ na andũ arĩa maikaraga mabũrũri macio ene mo mwathani ithe witũ mĩoyo no yaku Ngai na we nowe ũyũ ũrĩa ũngĩka gũtirĩ muoyo tũngĩenda ũitĩke atĩ tondũ mũndũ ti wa Kenya baba ona acio a mabũrũri macio mwathani magitĩre tondũ amwe ao rĩ nĩo mandĩkĩte andũ aitũ nĩo mahikĩtie andũ aitũ na makahika na makahikania mwathani Jehova Ngai ndagũthaitha wega waku Ngai ũromakinyĩrĩra tondũ wĩ Ngai mwega ũru ũcio ũhorerie na njĩra yaku nĩ tondũ rĩu ũrĩa ũngĩka na rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ atĩ mwathani nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa hinya waku tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra baba ririkana mũndũ wothe ũtũsapotĩte gwaka kĩgongona akagũra gĩtĩ akagũra mũthanga ona rĩu tũrorete kũgũra macini iria tũgũhingũra kanitha nacio baba iria irĩhunjagia kũu mwathani ndakũhoya andũ aya baba maririkanage tondũ ndimoĩ na matinjũĩ ona angĩ tũtirĩ tuonana mwathani nĩ maguta marĩa ũnjitĩrĩirie baba matũmire manyende nawe Ngai ithe witũ ũkĩmahe kinya mũrigo wa kĩgongona gĩaku nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku na nĩ ndagũthaitha ũromagitagĩra mekage maũndũ mega arĩa mate wĩra ũmahe arĩa mate maratathi ũmahe mwathani wega waku ũromaingĩhagĩra mwathani ingĩkaigua baba ona ũguo marutaga testimony njigue othe baba nĩ ũmarathimĩte nĩ tũgakena na tũkwambararie na tuge orogoco rĩu twahoya na macio manini tũĩ nĩ waigua nĩ gwĩka maũndũ mega tondũ we wĩ Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen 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 thank you muno prophet nĩ ũgo wacera gũkũ asante Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na ona eroreri itũ Ngai amũrathime mũno na mũndũ ũkĩenda kwaria na prophet nĩ aheana namba yake ya thimũ nĩyo ĩ hau mũndũ kwenda go support ministry yake na kũgũra itĩ na njĩra ĩngĩ yothe namba iko hapo we love you so much mũgĩe na ihinda rĩega asanteni sana eroreri aitũ nĩ twamũgeithia mũrĩega ithuĩ tũrĩega mũno eroreri aitũ na investors aitũ mwĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha ndĩ haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited twĩna director na Mr. Kamori na aga nĩ tuoka mũgũnda na ihenya mũno nĩ thũ toro rĩu tũrarĩ na haha ngwĩciria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagĩkena mũno tondũ nĩ ndĩrakĩona nĩ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa andũ maragĩchangamka ũguo nao andũ aya nĩ matwĩhokire o gũtwĩhoka nyonaga moka site actually ona rĩngĩ nĩ magũraga matokĩte rĩngĩ waigua nĩguo kwa site ĩmwe ũgakora indo nĩ ciathiĩ na nĩ ciathira haya ndĩ na mũndũ ũranjĩrĩte tarĩki 28 nĩ ngoya broti igĩrĩ kũrĩa kabati atĩire kwa ukana urenda kuga icio rĩu nĩ iria twĩtaga stories za jamba tarĩki 28 ona ũkahota gũkoragwo tarĩ ona gũkũ na ngagĩkena mũno nĩ nginya njiguaga Kamori agĩciĩta product iria director aratwethera ta rĩu gũkũ nĩ ũrona ũrĩa mũgũnda ũcio hana kamũgũnda ga flat wega mũno na irio gũkũ wanjĩra ici mbembe wanjĩra na citinĩte wiki igĩrĩ ciũkĩte gũka twĩna mũgũnda mwega mũno twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ barabara ĩ haha ũguo haha nĩho tũpakĩte ngari no maũndũ macio mangĩ rĩu nĩ mũgwĩtarĩrio nĩ director na Kamori so mko karibu sana na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno ũyũ nĩ mwaka wa kana ũrathiĩ gũthira itiguo na
kwĩ maũndũ mangĩ ũtangĩkĩhenania kana ũcurĩria ndũkarate ũngĩenda gwĩtĩkia rĩ ikũrũka kũrĩa kĩenda video iria ciakwa ciothe wona rĩrĩa twambanirie na tayari na tũtirĩ twakorwo na issue o yothe either ya taitũ kana hihi customer ũcio nĩ ararĩirio ũru ararumwo araharacwo Kamori Ngai nĩ amũheire ngoro njega ya kũndiru na customer ici na nĩ tũthiĩte oro wega ũguo ndũkaigue wĩna thĩna kũigithia na kambuni ĩno ũgĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũkuona rĩngĩ video teno ũkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini nĩ tũkoragwo na njĩra njega mũno ya kũhandle ũndũ ũcio ũndũ ũkũhota kũrĩha broti na ona taitũ ĩgagũkinya ũrĩ o kũu na ngwĩraga maũndũ marĩa ũkuona haha video-inĩ no mo woka ground ũkũmakora so reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũthiĩ na mbere Kamori tũgeithie gaka okay nyita mwĩroreri wa Saimo KTV ndĩmageithie Saimo nĩguo na ndĩmere tũrĩ o kuo na wĩra no tũraũtindĩka nĩguo na ũguo kũmeraga nĩma ĩyo ĩtagwo we have passed the test of time nĩguo no wĩre mũndũ ndutaga taitũ na mĩeri 2 nĩguo no rĩu mĩeri 2 yathira nĩguo angĩhota gũprove nĩma nĩ ũrutaga kana ndũrutaga koguo ndĩmacokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra thabarĩ ĩyo matũnyitĩrĩire yo waiga ya mĩaka 4 nĩ tũkenetio mũno nĩyo na ithuo ta ũrĩa director amahakikithagĩria tũtikana mangusha twakwĩra taitũ nĩ mĩeri 2 tũngĩthiĩ tũ face ga challenge nĩ mekwĩrwo gĩkinya mweri wa 3 tũthiĩte mũno taitũ tũkamahe ngĩoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩ kũgũra mũgũnda wa Kabati mũgũnda ũcio nĩ ũragũrirwo na ihenya mũno no na kĩo kĩrakĩrĩo kĩndũ kĩega ndĩkĩmere ũrĩa ũrahĩtũkirwo nĩ Kabati niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ gĩtũmi kĩa Ngai nĩ Ngai ũratũmire ahĩtũkwo nĩ Kabati oke ehoere gũkũ tondũ mũgũnda ũyũ naguo wawona no mwega na nĩ mũgũnda ũrakũra irio na director nĩ agwĩtũ take through ndĩkĩmere taitũ kama kawaida nĩ tũrutĩte taitũ iria iraikarĩte iracereirwo kidogo nĩ cia mũcingi no rĩu nĩ irokire twĩna kĩrĩko nao mweri 10 wa May hena kaũndũ andũ a mũcingi tũreka nao maiyĩre taitũ ciao koguo ndĩkĩmere maikare mtamboni na mũndũ o ũrĩa twĩkaga after gũtarĩrio nĩ tũgũkĩaria mo nĩguo ngĩmere mathogora na ũrĩa mekũrĩha yes asante sana nĩ ũrĩa ũtwaranaga na andũ aya by the way maugaga nĩ mũthuri mũhoreri mũno actually maugaga mwanake nĩ ndauga na nĩ wĩkaga wega mũno ndirĩ ndaigua atĩ warĩirie mũndũ ũru kana ũkamũcokeria na njĩra njũru so God bless you so much director karibu sana asante andũ aku me haha rĩu nĩguo rĩu wa mbere nĩ kũmageithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani guo torĩ ũrakĩona Saimo Ngai nĩ atũrathimĩte tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno tũkorwo na mbura na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura nĩkĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa mũraingĩra no ithuĩ nĩ tũhoyaga mũno mbura nĩguo tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ egũgĩũka none mũgũnda Saimo na gĩkĩ ndĩrenderio rĩ kwa ira nĩ kuga ndikaingĩra rĩngĩ nĩguo koguo nĩ tũcokeirie Ngai ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kũrathima mĩgũnda itũ na mahiũ maitũ magathima agĩrĩire na tũgacokeria ngatho andũ aya Saimo makoretwo tũtwaranĩte wega o ta ũrĩa ngwĩraga gũtiagaga erĩ atatũ mena challenges no aingĩ ao nĩ matwĩraga ithuĩ twĩnegĩte ga challenge haha no nĩ tũgũbanga ũũ nĩguo na koguo tũgacokeria Ngai ngatho na tũkamacokeria mũno na nĩ tũmahoyagĩra mũno ũndũ ũcio ũngĩ Saimo rĩu twĩ kũndũ gũkũ tũragwĩta Kithioko phase 8 na kũndũ gũkũ Saimo no tũkĩte rĩngĩ tondũ mũgũnda ũrĩa nĩ ithuĩ twendetie na kũndũ gũkũ Saimo o ta ũrĩa ngwĩraga tũrĩ o eneo itũ ya iria na ũkĩ na rĩu nĩ ũrona ũrĩa gũthakarĩte na kaingĩ o ta ũrĩa ngwĩraga mũgũnda ũyũ ndakũruta harĩa Nairobi ngũrehaga ngakwĩra woe barabara ya Garissa Road wĩna ngari yaku kana wĩna matatũ ĩkũkinyia handũ hetagwo Matu wakinya Matu rĩ akorwo wĩ matatũ-inĩ ndũgacuke no ũmenye nĩ wakuhĩrĩria ũthiĩ ndagĩka ciaku ingĩ 10
uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center ini itagwo Kavenge Kavenge ni ga center kanini ke mbere ya ugikinya Githioko town iria ngwiraga ya Sirius niguo wakinya tauni-inĩ ya Gabenge rĩu uko wi matatu-inĩ nĩ ukumĩra hau niguo no ko ndũrĩ matatu-inĩ wĩna ngari yaku rĩ woe rĩu guoko gwaku kũrĩo niguo ũkũingĩra 1.5 kilometers niguo wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda niguo kũndũ kũu Saimo rĩ ngwĩraga kwĩ twĩ maĩ gũkũ maĩ mekuo gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area no nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre maĩ magereirio haha Saimo thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru munene na he center ĩ hau ũrĩo hau no haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ nĩkĩ ũngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo mũgũnda ũyũ ngakwĩra Saimo ũngĩenda kũrĩma niguo nĩ o ũrĩme rwa mbembe ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare niguo ũngĩenda gwaka go down nĩ ũgwaka kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ to gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ no ta ũrĩa ngwĩraga Saimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigua atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau no kũ tikuo kũgĩra cukari ũkũgĩra haha cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka o haha matu kĩndũ kĩu na mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu twĩna taũni ya Githioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ niguo wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga niguo iria maĩ marĩa twĩtaga tumetaga atĩa Macongea niguo koguo kũndũ gũkũ Saimo rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi thukuru ndakwĩra ĩho koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtironeka ũguo tondũ ta rĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka atĩa koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩke atĩa ũkawĩigithie na ithuĩ tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga indo affordable ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable koguo tũkamera me karibu mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ona ithuĩ tũinvestĩte kuo o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no igĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment o ta ũrĩa twameraga ndakwĩra kuma Tamak is 1.5 kilometers no bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte kiura Saimo
he handu ona twakwama atiri handu ona hatwakwama atiri handu no kona ngari nini atia no igukane kinya thiini aria ndona he horu piu ni handu ndakinyanga maria maria ndakwira koguo tukamera me karibu muno na tukamera maigithie ona ihenya tondu toria turaiga riu ngwiciria economy no irathie giukiraga kidogo ona mugunda wa Kabati wiki ni muthiru niguo ona ndigwiciria ni ukonina wiki ingi ona Kamori arehe andu guku ri mugunda ucio no weka atia niguo wathira tumakera me karibu na tukamahoera Ngai ati ona ucio he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo yes asante sana director thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ninginya ni kuigwa ni umahoyaga muno muthenya umwe turi ukaga mahoya Simon kamera ini makione ni ma tari mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira tayari lands and housing ni ndacoka mwiroreri wa Simon KTV undu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Simon K uri ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na taito peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings yes na kiori oguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri obukaga na kuma 50,000 ici ingio mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tuongererwo yes na ni mugunda na taito gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia taito mundu ariha no taito yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri iri igithira ugakorwo na taito ugeterwo taito yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Simon riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715 999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri iri yathira tukwitire taito yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo taito yaku nake mundu wi guku ni turae encourage andu muno Simon mundu wi hau na we available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri oku wi available ni atunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes asante sana bwana Kamori na ni wakeigwa broti cio bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako kana ni baraka kana ni bahati yako bana njaga cio so asanteni sana mko karibu sana ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi ukimake sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kura he mundu raugaga eterere mwizo wa mweri riu oneno agagweterera aga kwaga gukamikora wake ona video no by the way namba ni weyo 0715 999909 make sure na wahora video na ihenya ona korwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miaka yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i company ya tayari irekire uguo ona ungiona video no korwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona mukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha
video-inĩ no mogakora gũkũ. So mko karibu sana, asanteni sana. Thank you.